Good morning mwiroreri wa Kameme TV o haria hothe uratwamukira rucini ruru rwa tariki 10 mweri-ini wa November mwaka ni wa 2025 umuthi ari ni thiko 53 citigarite niguo mwaka ukorwo ukiinekerera ni warahukite wega mwiroreri wa Kameme TV o haria hothe uratwirorera maundu makihana atia weekend yaku irakihanaga atia nie ndire na oru na ni turacokia ngatho kwi Ngai ni undu wa gutukinyithia muthenya wa umuthi oro ringi niguo tukorwo tukiingira thiini wa tabarira no ya arahuka rikiratha niguo tugikorwo tukirora namo maundu ria marakihanaga na uria magugiikara na kiumia giki na ne ndirakihoka ati onawe haria hothe ukiri maundu ni mega amukira ngeithi ciakwa rucini ruru rwa umuthi na njokie ngatho ritwa riakwa ni Kimani Wangu njirine nie tugukorwo twi nawe kuma riu nginya riria cirikihanda thaa 4 cia rucini thiini wa tabarira ino ya arahuka rikiratha nayo tabarira ino tukuhariirie maundu tukite na kiondo kibeba-ini tondu riu no nginyagia tugiikare tugikumenyithagia uria maundu magiikarite uria bururi ukihana na umuthi ari muthenya wa mwambiririo ni tukiendaga kurora muno weekend maundu maraikarite atia ino ni weekend onayo itarakire uhuthu hoka ni maundu hapa na pale maundu ma kiuteti maundu maria mangi maragithii uguo makiyumiritie na njira ngurani na mothe ni tukorwo tukimarora oro haha thiini wa tabarira ino na ni tugikorwo tugikuria ati onawe uikare ugitumenyithagia maoni maku megemaine na maundu matiganite maria tugukorwo tukimurika na tukirongoreria rucini rwa umuthi tutumire ndumiriri kana na kiuria haria ha Kameme TV Kenya mutambo-ini wa Facebook aho niho tugukorwo tukiaraniria rucini ruru na ninjue maundu ni megukorwo makiagirira muno ni ndirakihoka ati weekend irakire njega aria magithiaga magongona magitiganite aria maragithiete mohiki aria maragithiete magongona hihi ma ruracio aria marakire kanitha muthenya wa ira tugakihoka maundu mothe marari mega na tugagicokia ngatho kwi Ngai umuthi ari muthenya wa mwambiririo ni tukiendaga tugagithoma kiugo kiria gigututindika kiumia giki kana korwo ni gigututindika ona muthenya wa umuthi tugacoka tugakihoya niguo Ngai agitwarane hamwe na ithue na noguo tugugikorwo tugika rucini ruru tugukorwo tugithoma thiini wa ibuku ria thimo nirio na ruthiomi rwa githungu ritagwo Proverbs Proverbs tuguthoma 16 kana thimo 16 kamuhariga gatatu na ko kaugaga atiriri wihokagire mwathani mibango yaku na niri gacagira reke njokere oro ringi thimo 16 kamuhariga 3 kaugaga atiriri wihokagire mwathani mibango yaku yothe na nere gacagira kiugo kia Ngai uguo niguo kihana rucini ruru na noguo tugukorwo tukimwihokera ona miturire itu tumwihokere mibango itu tumwihokere maundu mothe muthenya wa umuthi ona kiumia giki na ona thiko iria citigarite niguo mwaka uyu ukorwo kiinikerera tumwihokere maundu mothe ona bururi uyu tumwihokere nginya ugima witu wa mwiri na maundu maria mangi mothe namo ni makugacira utoria kiugo giake gia kiuga rucini ruru na riu ni wega tukorwo tukihoya na tugicokia ngatho ni twagucokeria ngatho rucini ruru mwathani tondu ni uthiete na mbere na gukorwo wi mwega na mwagiriru miturire-ini itu Ngai ni tuonete tha ciaku Ngai ni tuonete guoko gwaku iguru ria miturire itu ni tukuonete ugitwarana hamwe na ithue no na riu Ngai ni tukite mbere yaku rucini ruru kuhoya ati mwathani uthie na mbere na gutwarana hamwe na ithue muthenya wa umuthi ona ninge ginyagia kiumia giki giothe ni turahoya ati Ngai uthie na mbere na gutwarana hamwe na ithu maundu-ini mothe maria tugukwihokera Ngai uthie na mbere gutwarana hamwe na ithu miturire itu Ngai turathie na mbere na kumiiga moko-ini maku ati we mwathani no ri tutongoragia na ni turahoya ni undu wa mwiroreri witu o haria hothe ari ati Ngai ni uri mutongoragia maundu-ini make mothe reke meririria magoro yake mwathani mahinge kuringana na wendi waku na ni turahoya ati ona mibango yake igacagire toria kiugo giaku giatwira rucini ruru wa umuthi Ngai ni turahoya ati Ngai ona agithie na agicoka agakoragwo ati ari moko-ini maku na maundu make mwathani ni umarumbuitie ni twacokia ngatho
nĩ ũndũ arĩa othe marakwĩhoka nĩ ũndũ wa ũgima wao wa mwĩrĩ Ngai. Tũrahoya atĩ Mwathani nĩ ũgũthiĩ na mbere na kũmahonia arĩa makwĩhokete nĩ ũndũ wa kũmehereria ndwari na mĩrimũ Ngai. Nĩ tũrahoya atĩ Ngai nĩ ũkũmaririkana ihinda rĩrĩ. Nĩ tũrahoya nĩ ũndũ wa bũrũri ũyũ witũ Ngai. Tũgũthiĩ na mbere na kũiga moko-inĩ maku Ngai, nĩguo Mwathani ũthiĩ na mbere na kũtongoria maũndũ-inĩ mothe. Nĩ twacokia ngatho rũcinĩ rũrũ Ngai, na twahoya ona nĩ ũndũ wa ceceni ya Kameme TV, na tũgĩthiĩ na mbere na ũmemerekia Ngai. Nĩ twahoya nĩ ũndũ wa hinya waku, ũgĩ waku na maũndũ mothe marĩa maumanaga na kũrĩ we, ona ũrũgamĩrĩri wa kambuni no tũrahoera Ngai, na twahoya twĩtĩkĩtie na ithuothe tuge amen, amen, amen. Twacokia ngatho nĩ ũndũ wa kumwĩroreri wa Kameme TV. Tũrenda tũkorwo tũkĩingĩra thĩinĩ wa ikereka rĩa kũrora magathĩti ũrĩa makĩhana, na rĩu no tũgũcoka thutha-inĩ ũcio tũnyitanĩre na mũtongoria kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a etagwo Veronica Maina, akoragwo arĩ seneta wa gũthukio, na nĩ egũkorwo agĩtũmenyithia ũrĩa maũndũ magĩikarĩte maũndũ-inĩ ma kĩũteti na maũndũ-inĩ mangĩ marĩa tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria rũcinĩ rũrũ, na ningĩ no tũgũkorwo tũkĩaria ciĩgiĩ ithurano nini iria ciragĩthiĩ na mbere na gũkuhĩrĩria citigĩtie rĩu thikũ 16 nĩguo ithurano iria cigĩtanyĩtwo kũhanĩka guothe bũrũri-inĩ. Ithurano cia iturwa citanyihĩire 24 ũguo nĩ cigũkorwo cigĩkwo gũgĩkinyĩria tarĩki 27 mweri ũyũ, na nĩ ithurano ciroretwo mũno na cikamũrĩkithio ndurumeni na njĩra nditũ mũno, tondũ nĩ cironekana ta hihi cingĩkorwo na kũheana dalili, yani atĩ maũndũ mangĩgacoka gũikara mwaka-inĩ wa 2027, na kana hihi ona cikonekana ta cingĩkorwo cirĩ kĩgeri harĩ kamĩtĩ ithurano na mĩhaka IEBC ya kana hihi nĩ kũhota gũtabania ithurano ciĩna ũma na waragania mũno gũkĩringithanio na atĩ makamishina arĩa makĩrĩ wabici-inĩ ihinda rĩrĩ no hĩndĩ marakorirwo moya matamu ma wathani kũrĩa thĩinĩ wa IEBC, na koguo nĩ magũgĩbatara gũgĩkorwo makĩigĩrĩrwo kĩgeri-inĩ na njĩra ĩyo ya gwĩka ithurano icio nini, nĩguo makĩmenyekane nĩ atĩa magũkorwo magĩcibangĩra. Na rĩu maũndũ mothe nĩ magũgĩbatara gũikara makĩaragio na makĩroragwo na makagariũranio kũringana na meciria ma andũ arĩa mathomaga maũndũ ma kĩũteti, ona kana hihi andũ arĩa magĩkoragwo makĩrĩ ũteti-inĩ thĩinĩ magagĩtũmenyithia nĩ atĩ maũndũ magĩikarĩte. Tũgũkũria oro rĩngĩ na gĩtĩo kĩnene mũno ũthiĩ na mbere na gũtwarĩria rũcinĩ rũrũ mũtambo-inĩ wa Kameme TV Kenya, nĩkuo tũgũkorwo tũkĩaranĩria, na ũngĩkorwo nĩ ũkĩingĩrĩte kũu mũtambo-inĩ no ũgĩtũmenyithie ũgĩtwĩre wĩ mũtambo-inĩ, na nĩ tũgũgĩkorwo tũgĩcokia ngatho ngũcia, nĩ tũgũkorwo twĩna kanya ga gũkorwo tũgĩtambũra mũndũ ũmwe kana erĩ atatũ ũguo arĩa mangĩgĩkorwo makĩingĩrĩte thĩinĩ wa mũtambo o tũgĩthiangaga ũguo, na nĩ ma nĩ ndĩrakĩona andũ nĩ makĩingĩrĩte na njĩra nene mũno, na mũndũ ũgwĩtwo Elijah Kimani wa Kandara ũcio nĩ ngarana arakiuga makĩrĩ thĩinĩ wa mũtambo kana akĩrĩ thĩinĩ wa mũtambo. Gilbert Getachu ndinakĩmenya arĩ mwena ũrĩkũ, na arauga good morning akĩrĩ thĩinĩ wa mũtambo. Kogi wa Nyakahũra, asante sana, twĩ hamwe, nĩ ngatho mũno mũndũ ũgwĩtwo Elijah Kimani aranjĩra njarahũre Madam CEO Jacinta Kemumo, ndirakĩmenya kana nĩ CEO wa gwake mũciĩ kana nĩ CEO wa nakũ, no rĩu nĩ arakiuga Madam CEO Jacinta amwĩtĩte Jacinta ti Jacinta, Jacinta Kemuma, asante sana. Nĩ ngatho mũno kũrĩ arĩa othe maragĩthiĩ na mbere na gũtwarĩria. Nĩ twamũkĩrĩte ndũmĩrĩri ici na njĩra njega na ya gĩtĩo na ya gũcokia ngatho, na rĩu njĩtĩkĩria twambe tũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ, twambe twamũkĩre ũhoro wĩgiĩ ũrathi wa rĩera, tũcoke tũgĩthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ nĩ ũndũ wa kũrora magathĩti, tũtwarane hamwe.
Oguo niguo urathi wa rĩera ũgũkĩra ũrakĩonekana ũgũkorwo hana kũringana na ataramu a maũndũ ma ũrathi wa rĩera arĩa magĩtũheaga riboti icio rũcinĩ rwa mũthĩ. Ũguo nĩguo maragĩtũmenyithia maũndũ ma gũkorwo maikarĩte, na rĩu nĩ wega tũgagĩikara twĩthagathagĩte. Tũrenda tũkorwo tũkĩingĩra ũhoro-inĩ wĩngĩ mainie na kurora ngatheti iria twĩnacio. Twĩna ngatheti ya Daily Nation, twĩna ngatheti ya The Standard, twĩna ngatheti ya People Daily. No nĩ ngwamba ngũmenyithia ũhoro wĩgiĩ Stahili app rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ mwĩroreri wa Kameme TV. Ũngĩthiĩ harĩa ha Play Store ya thimũ yaku o download Stahili app, nĩ ũrarũgama kanya ga gũkorwo ũkĩhotanĩra data bundles na cigagũkinyĩra oro rĩo na njĩra ĩgwete na cigagũkinyĩra na ihenya na mĩtũkĩ, na ũrabatara kũrũmĩrĩra mawatho na mĩtaratara oro ũndũ ũmwe na makinya marĩa ngũkorwo ngĩgũtarĩria haha. Wona wa download Stahili app ũgacoka ũgakĩrũmĩrĩra kana ũgagĩka survey ĩrĩa ĩkĩrĩ hau ũguo. Survey ĩyo nĩ kuga atĩ hena ciũria cirorio na ũgagĩkorwo nĩ ũgũgĩcicokia. Nĩ ciũria citakĩrĩ nditũ, nĩ ciũria citagĩtinda cigĩgũtanga meciria, nĩ ciũria hũthũ, nĩ ciũria ũngĩkorwo ũkĩmenya anja yacio. Na hau gatagatĩ-inĩ nĩ ũkũrio wĩkĩre special code. Wetio special code ĩkĩra Kameme TV. Wona warĩkia ũguo, data bundles ciraingĩra thimũ-inĩ yaku o hau mwĩroreri wa Kameme TV. Na wakerĩ nĩ atĩ no ũhũthĩre Stahili app gwĩka shopping, na rĩu ũngĩhũthĩra Stahili app gwĩka shopping, kĩrĩa gĩgũcoka kĩrũmĩrĩre nĩ atĩ nĩ ũkũheo kĩndũ gĩtagwo cashback. Na rĩu ndigwĩciria hakĩrĩ mũndũ ũtangĩkĩenda maũndũ ta maya ũguo. Mega maũndũ maragĩkũhũthĩria mũtũrĩre na maũndũ magakũhũthĩria njĩra ya gwĩka maũndũ. Koguo Stahili app nĩ nagũteithĩrĩria nginya gwĩka shopping thĩinĩ wa matuka matiganĩte marĩa magĩte na ũnyitanĩri na Stahili kana marĩa makĩrĩ thĩinĩ wa mũbango ũyũ, na nĩ matuka ma supermarket, endia indo mwanya mwanya. Na koguo nĩ ta gũkiuga atĩ nĩ nginya ũhoro wĩigĩrĩirwo na ũgathũrimwo wega na ũkagerekwo gabirũ. Nĩ kuga atĩ nĩ ũndũ ũtakĩrĩ wa gũkũhĩngĩca, nĩ ũndũ ũtakĩrĩ wa gũtuĩka atĩ nĩ ũragĩũka gũkũhinyĩrĩria, na nĩ ũndũ mwega. Koguo gĩbarũa kĩnene no gĩa gũthiĩ harĩa ha Stahili app kana harĩa ha Play Store, ũgacaria Stahili app ũkamwe download ũkarũmĩra makinya macio na maũndũ magagĩkorwo maikarĩte marĩ sawa sawa. Rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ rwa tarĩki 10 mweri wa Novemba nĩ twakĩgĩa kanya kangĩ ga gũkorwo tũkĩmenya nĩ atĩa bũrũri ũgĩikarĩte. Tukĩrora ngatheti ya People Daily, ngatheti ya Daily Nation, ngatheti ya The Standard. Na gũkũ thĩinĩ wa studio twĩna JM Karanja, niwe tukoragwo twĩnake tũgĩthathaũra magatheti. Na nĩ mbeũ njĩthĩ, nĩ mwanake wĩna hinya, nĩ mwanake wĩna mayũ, no nĩ mwanake mwega. Kũhana atĩa? No. Ndithandire na ũru. Ngai nĩ amenyereire kuma kwĩrĩgana na akĩhotithia mũthenya wa ũmũthĩ gũgĩkinya gĩikaro gĩkĩ. Nĩ kagũrũ karĩ gakĩrĩte karĩ mũhu, na tugaga gwĩgũkĩa gũtirĩ ngware mbico. Koguo nĩ ngĩũkire nĩgetha tũtirithanie, no nĩ tauma ũbacie. Aca, ngwendaga kuga atĩrĩrĩ, he hĩndĩ ĩrĩ gĩtakũnjĩra atĩ he kiugo wahũthĩrire haha ũguo na ndiũĩ kana no ũkĩririkane. No na niĩ ndingĩkĩririkana, no we ngwĩciria no ũririkane to kĩaumĩte harĩ we. No wendaga kuga atĩrĩrĩ, ndũkoragwo na andũ aya, wĩ mama ũtarĩ tata. Mama ũtarĩ tata. Noguo ngwendete kuga ndũĩ rĩu no tũgĩkorwo he mũndũ ũragĩtũthikĩrĩria na njĩra ĩyo, na thikũ ici ingĩiguaga marora nderu magatukanĩrwo, makagĩa na ũndũ ũcio wa gũtukanĩrwo. Na no wega tũgĩtheragia tũkauga icio ciaku nĩ original, very original, na ciũkaga kumana na mũrĩre mwega, jeans njega. Nĩ ũkorwo na tũmaũndũ tũngĩrehe matharaũ kidogo. Wana gũtua niĩ ndirĩaga wega, no niĩ nĩ Kenya ũthithiaga kaingĩ. Nĩ Kenya ũthithiaga kaingĩ, rĩu koguo ndũgakĩhũthie. Kũhana atĩa? Niĩ ndĩ thayũ mũno.
Nĩ ngoretwo bũrũri-inĩ ũyũ na ngakena irathimo nĩ nyingĩ cia mbura. Bũrũri wĩ thayũ, maũndũ nĩ maingĩ, siasa. Na nĩ mũno mũno ithuĩ nĩ twendete siasa mũno. Koguo tũrĩ akenu. Ĩni. Nĩ ngatho mũno na ũthiaga kanitha ũrĩkũ? Thiaga kanitha wa African Christian Church and Schools, ACC&S. Na nĩ ngoragwo ndĩ deacon. Aya. I'm a deacon, I'm ordained. Aya. Na nĩ kĩo wona ũgĩthoma kiugo nĩ thikagĩrĩria mũno. Ndĩ deacon. Atĩrĩrĩ. Koguo tũtigathakagĩra maguta. Ndũkanathake na maguta. Ingĩtia raini rĩ. Nĩ rwo wamĩona? Raini? Ni. Nari nai na ndũ. Nari bakonta. Athĩ? Ni. Raini ĩngĩtuĩka creator rĩu rĩ. Andũ arĩa othe me rumu ĩno rĩ. No tũkuo mangĩnyitĩrĩra. Hau niĩ kaĩ ndingĩnyita. Niĩ? Ai. Niĩ no ngĩmĩonera kũ. No kũrĩa maguta matageragio. Niĩ? Ai. Niĩ no ngĩmĩonera kũ. Wĩna ma? Raini. Ituĩke clear ũguo yumĩre wega ũguo. Ona ngĩthera. Wanja yaku yumĩre. Ai, ona ngiumĩra. Ona ngiumĩra. Riko no kũhe karũgano karĩ hoi. No nĩ ndĩrekũhe twauma mĩtambo-inĩ. No ngwendaga gũkwĩra ũgeithie mũhunjia wanyu. Mũhunjia witũ etagwo Reverend Rose. Na overseer wa ACC&S yothe etagwo Right Reverend Jeremiah Ngumo. Alright. Wega gũtambũraga ndungata icio tondũ no cigĩtũnyitagĩrĩra handũ. Mũno. Rĩu twenda tũingĩre thĩinĩ wa ngathĩti. Nĩguo. Twĩna ngathĩti ya People Daily na nĩyo tũkwambĩrĩria nayo, na ngathĩti ĩno mũndũ amĩonaga kũrĩa mĩtambo-inĩ mũrori wa Kameme TV. People Daily, mũtambo-inĩ wa People Daily kũrĩa no gũthiĩ hau ũkandĩka People Daily na ũgagĩkorwo atĩ ngathĩti nĩ wamĩona na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe, hatarĩ na ũritũ, hatarĩ na kwĩrwo anga wambe subscribe anga wĩke atĩa. Aca nĩ ĩmwe kwa ĩmwe ũgathoma ngathĩti ĩyo. Ũhoro ũrĩa ũhetwo ũritũ mũno mũno thĩinĩ wa ngathĩti ĩno mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũrĩa icigo cirambĩrĩria gwĩthagathaga na gwĩbanga nĩ ũndũ wa gĩthurano kĩnene gĩa mwaka wa 2027. Rĩu mwandĩki wa ngathĩti ĩno aheanĩte riboti ya kuonania atĩ icigo citiganĩte thĩinĩ wa bũrũri ũyũ wa Kenya, kwambĩrĩria gĩcigo kĩa Rift Valley, gĩcigo kĩa Mount Kenya, gũthiĩ ũguo gĩcigo kĩa Western, kũrĩa Coast na nginyagia gũthiĩ kũrĩa gĩcigo gĩa ikamba-inĩ kĩrĩa tũgĩtaga Eastern. Icigo ici nĩ ciakĩambĩrĩirie gũgĩbanga na njĩra ĩmwe kana njĩra ĩrĩa ĩngĩ. No nĩ kũrĩ tũmaũndũ tũronekana ũguo hihi tũgakĩonekana ta tũragĩkwo tutaramenyekana ũrĩa rĩngĩ mũthia maũndũ marekĩrĩkĩrĩra. No njĩtĩkĩria tutanakinya hau ũguo tondũ rũgano rũu nĩ rũtambũrũkĩtio thĩinĩ wa karatathi gaka igana gaka na twambe tũgerere karatathi-inĩ ga kerĩ. Haha hena ũhoro wĩgĩmainie na ituĩka rĩa tĩri rĩrĩa rĩrĩgĩte kumĩra kũrĩa mwena wa Marakwet, na ũmwe warĩa mahonokire nĩ atarĩirie maũndũ ũrĩa makĩhanĩkire, akiuga atĩ we eharĩirie gũkorwo agĩthiĩ gwĩthamba. Mũndũ ũyũ gwĩtwo Kelvin Kiplagat aikarĩte kũu kwa ihinda rĩa mĩaka 3 gĩcigo-inĩ kĩu kana gĩcagi-inĩ kĩu ũguo mwena wa Kĩiyũ kaunti-inĩ ya Elgeyo Marakwet, na aikarĩte kũu mĩaka 30 na matirĩ mona maũndũ ta maya ũguo. No mũthenya ũcio wa mũtino augaga atĩ athiaga gwĩthamba na agĩcoka gũthiĩ gwĩthamba nĩ atigĩte mamu wao wa ũkũrũ wa mĩaka 67 marĩ na kana karĩ ho, akamatiga kũu nyũmba. Na nĩguo ihiga rĩa gĩikũrũkire mburuguto rĩgĩũka rĩmondete nyũmba na erĩ acio magĩkuĩra hau ũguo. We nĩ akĩhonokire mũtino ũcio nĩguo, na rĩu hakĩrĩ kana kangĩ karagĩtuĩka onako nĩ kahonokire. Aragĩtarĩria mbica ĩyo ya ũrĩa maũndũ mahanĩkire na ihenya nginya ũndũ atangĩeciririe, na atĩ ndagĩka yawe gũkinya nĩ auma nja na kũigua mũrurumo na kwenda gũcoka kũrora, agĩkora gĩkĩro kĩrĩa nyũmba ĩmondetwo nakĩo ona nĩ ũndũ atangĩhota nginya gĩkinyĩra andũ arĩa atigĩte kũu thĩinĩ. Nĩ ndeto ya kĩeha na maithori, na nĩ aragĩtarĩria na akahoya na agaikia rĩtana andũ arĩa maikarĩte kũndũ kwĩna ũgwati makorwo makĩgeria kumĩra. Na Kimani ĩno ti mbica itherũ atĩ ona ti ndagĩka seconds atĩ nĩ ũkauma nja
mwena mamu wanyu na kana gagwitaga mama within seconds ukaigua tumururumo kuma nja kurora ririu ndikiwe kana ari na karitho tondu guragituika ingirire ba akoretwo ingira bafu gucuthi oguo kihiga kiria gikomeire nyumba ona gutiro ndungihota gwika no kuringana uria araheana rugano ruru ri ngwiciria bafu yakwa ni korwo haraihu bafu yakwa ni koragwo haraihu iga thabari kuringana uria rugano ruru randikitwo tondu angikorwo ihiga riu ritia muhutirie ri ni aronekana ni gathabari no uhore mbica tondu ona gicagi ona ukorwo ringi citikire kuraihu no ungirora nginya haria taru kioro ringi giakagwo gikoragwo ni gatina we mundu hijo andu ni marahura mbica haria andu makiumaga uguo magathie ni gatina riu kwina uhoro ucio na ni arakiuga ati riu no manjiriirie gwiciria guthama kundu kuu tondu haria makoragwo kana haria mucii wao rari ni handu kianda wa Karima na ni hakoretwo hena mahiga ihiga riu riturite hau kuma riria niguo manjiriirie guikara hau uguo no kwina mahiga mangi mangetheire uguo riu na matiramenya riria marecoka gwika mahiga mau no maguke ihinda riothe na ni tugire hindi iyo ingi ni wega urugamiriri wa matura na thirikari mateithaniririe guthima ugwati uria ungikorwo ngetheire matura ta mau nigetha andu aria kuronekana ni handu hangituika ri mathamio tondu kuingi kuria gutuikaga ni kundu gukorwo na dalili ukaigua hena mwatuka hena mai maciciaga handu hau na matiuikaine maumaga nako na to guku Elgeyo Marakwet miena yothe nginya Murang'a miena yothe nginya Murang'a Murang'a kwanja Murang'a no nginya tuge hau tondu riri no ni haonekana ta hena nongorio no ni sawa aca hatina nongorio no guteithiriria tondu no amenya no ithu twikaga ngano icio guku Wambui wa Mwangi ri na kugitira ni kwaga ukira kuhonia Wambui wa Mwangi mwandiki witu wa kaunti ya Murang'a ri kanya kohoro ri ni ndiramenya ye tungimuhurira thimu haha no atwire ona kwina kundu ringi andu manjitie kuheo mukana nima makerwo ku muikaraga hururukaine mwanjirie gwika atia kwambie guthamwo riu nima oro uguo rauga andu ni mekubatara guikara memenyereire muno na angikohe na handu hena ugwati na riu kuria kaunti-ini ya Naikuru na kuo mwena wa Naivasha ri na kuo no turongoreirie uhoro uyu kwa ihinda uhoro wigimainie na iria ria Naivasha gukorwo rikigite na mai marakira githimi kiria gikoragwo kuo kwa kawaida na riu mai maya marerikana riu mahutitie nginyagia riu mihango ingi ya guthie na mbere na kuramata maria maturigicĩirie niguo okorwo ni ta wabici cia kindu gitagwo wabici cia ruhonge rwa uthuthuria wigie nyamu cia githaka na gubundithia andu na kuheana githomo kiu uguo nacio riu ni cikigumirwo ni mai ni ukuona mbica thiini wa gatheti ya People Daily ni rakionekana hau gicicio-ini kia gatheti ya kia TV ya kumwirori wa Kameme TV uguo niguo maundu makihana kuria Naivasha wabici iyo niyo ya ruhonge rwa uthuthuria wa nyamu cia githaka riu nayo ni imwe ya irio cikihutitio ni no amenya guku riu ni kuo nginya aria ataramu a maundu maria maturigicĩirie makoragwo ofici mao ni kuo mari riu aya ni andu aria riu tukiuga mara feel the impact direct tondu githomo giki nio makorwo nakio exactly kia uria maundu maracenjia riera riguikara mogaruruku ma riera ni kuronekana ta kungigomirwo ni maundu maya nona riu maundu maya maramahutia imwe kwa imwe na nio mabati magikorwo nginya makihe andu notithi na makauga kundu guku ni turona ta kungikinya handu kugumirwo ni muiyuro na taru ona mwena wa Kihoto Naivasha ri ni kumwe gwa kuria gukoretwo na thina muno na ndironire nginya tubica nenda-ini riu nginya gukinyite handu kundu andu marathiaga maguru dryland riu andu maratumira tutaru andu maratumira tutaru no niguo guthiaga andu mangikuhe you see ndirenda gutua cira no ungikorwo we no aingira kiria-ini
tore nginya kwera gwate ngaro ino rukigarurwo agasi jurugererio yani ungiingira nature-ini uhane ni urathogotha nature ni urathogotha nature ni ugwika atia ni ugwikora hatika-ini riu angikorwo tau kuringana na report iria ringi cikiumite mwena ucio ri migunda we mwene ikuhiriirie iria muno in fact ona ni kundu kwari na iria tene na andu magikinya handu iria rikiana tari athonga andu makiambia nginya kwa occupy migunda iyo no ru iria ni rigicokeire kundu kwayo riu ni ugukiona maundu ta macio guo na noho ringi harakirwo agikorwo mundu ena mweke ni eherere haria hangikorwo hena ugwati ona riria hatakiri na ugwati tondu ta ihinda ta riri uguo riu kwanjiria kuga ni guthama wa mbere indo ringi ona ni cithukangirio ni mai niguo ngarama iyo na ndu ringi ndukwihariirie riu koguo na tondu ataramu aya ni marauga ati hihi iria riri ona ni marageria kuri study kana kuri thoma uria riku behave niguo mamenye hihi mai maya maragethio guo makiongererekeire na gikiro kiu kinene uguo ni undu wake niguo no ni tukumahoera ati ni makugia nginyagia na uteithio wa andu a wendi mwega niguo hihi ona haria mangibatara gugikorwo ni marabatara mbeca ringi magakorwo matina uritu ucio munene ningi thirikari ya kaunti ya Naikuru ona yo no igubatara ni ndonete governor athiete mwena ucio ona hena gabica haha thi no Kimani rimwe hema governor marutaga wira no ni hari rimwe ateti matekaga advantage athie kuaringo agaragario gabica ina andu na tugamu ucio no athira koguo ni hari kindu gwiragwo na githungu dancing on people's grave ni wega mutongoria ugathie no kona no ona dufati kuma ku ufati o camp ku nginya indiria kihonia gikuoneka tondu ucio ni andu ciaku no riu ona camp ku ugirito ukuga ni uteti nginya riria kihonia gikuoneka ti ugathie ukahurwo mbica ugacoka ukauma ucio gathira okay ni ikara na andu aku thina-ini ucio mariri na ngamu icio ri ikara na nginya thina woneke nginya kionia kioneke I mean alright ke tutigerie icio njau tondu na ndona torarongoreria kundu niri kuria ne experience nyonete atongoria magathie ringi magatwarira andu miringiti no matiga mai-ini macio na ni wega gutwarira andu miringiti no matiga mai-ini macio koguo ni wega andu magathamirio handu at least andu acio haria wa matiga ri ukamenya no wa matiga handu safe alright reke tuthie karatathi-ini gaka na rugano ru ni ruo rugukihetwo uritu munene muno thiini wa ngatheti ino uhoro wigi uria icigo cirakiambiriria gwibanga riu ni ihinda ria ngwiciria na miaka iri ti ni less than 2 years now ni mieri 21 21 months niguo tu nanga ni uratara muno no nginya turorete gutara wiki tuthie nginya mathaa alright ni riu ni ihinda riu ria mieri ta 21 uguo kana ihinda riracuniria miaka iri no riu ni rikinyihite niguo githurano gia 2027 gikorwo gigikwo na riu ni kwambitie kugia na mibango na mitaratara na kiria gitagwo na githwairi mikakati kuigwo niguo andu makiambiriria gwibanga ni undu wa githurano kinene gia 2027 na muno ni uhoro wigi icigo gwibanga niguo na riu ngatheti ino ni gitaririo ria icigo cirakionekana ta ciragibanga kuria mwena wa Western kaundu karia karonekana riu gakianjiriria kururumurwo ni uhoro wigi mainie na ndereti ya unity ya kwaria urumwe wi na ngwiciria kaundu karia yumiria miena region-ini ciothe ri gurakorwo na miahu iri oko ni taha wa gweta ha Western ri hena aria marageria gu consolidate andu kana gucokaniria andu makimera urumwe witu ufati gukorwo mwena wa thirikari na hena aria marageria gucokaniria andu makimera urumwe witu ufati gukorwo werekeire hari gwetha thirikari kurwo politics is a game of numbers na riu kiria andu othe marageria gwika ni gucokaniria namba na no wakigweta taru haha Western kuna mundu gwitwo Mudavadi na mundu gwitwo Moses Wetangula ni marakigeria gucokaniria namba
nigetha magake bargain mwena wa thirikari kana niguo wa sitting president William Ruto. No mena kibarua kimwe kiritu muno tondu he mundu uthio wa kauga tawe na ni mundu gwitwo governor wa Trans Nzoia mundu gwitwo Natembea ni akigeretie muno kuma he gibarua kiritu na ni mundu urokira wega ni mundu uronekana ena icoka cia giuteti na magakinyitana na mutongoria wa DAPK mundu gwitwo Eugene Wamalwa na ngwiciria litmus test kana githimi kiria kinene muno kiho ni githurano kiria kierekeire kuhanika kia Malava gikonania uteti wa Western uria ugukorwo wikarite na kurakionekana ati thiini wa gicigo giki kuringana na rugano ruru uria rugitamburukitio ni ati gukorwo ati riu kiama kia ODM ni gikoragwo na uge na njira imwe kana njira ria thiini wa uteti wa Western na riu ni kuronekana ta ODM etalira iramenya wega mwerekera ni uriku riu gukonekana kau no kaundu kangi ga gukorwo hihi gakiunjuganio uteti wa Western na ni gugitanyitwo riu gicigo giki kironekana ta kingikorwo kiri icigo iria cietagwo kana ciiragwo ciena swing votes ndungitarira muno tondu no ni gagutithiriria either way na nikio riu kaundu gaka ka unity karambiriria kurumurwo but now the question is kana orumwe ni ugukinyana tondu akorwo he gicigo kiria kihuthagirwo ta muhiano wa kuonania gitire orumwe wa kiuteti ni giki kia Luyaland tondu Western hindi ciothe gukoragwo na amwe maragucio amwe of course na icigo icingi but in terms of percentage tondu Luyaland ni mwe kana tumatengure tuge ruriri rwa Baluya ni amwe a ruriri ruria runene bururi-ini no namba ciao itireflectaga gwakinya ni kubagain metha-ini ni undu wa kwaga urumwe. Gicigo kia Mount Kenya na kio no kingi kirakionekana gukorwo kiri ithabu-ini na kiragithie na mbere na gwibanga na njira imwe kana njira ria ingi na ni gukoretwo ningi orona ritana ria gucokanira ritana riria gucokanira hamwe uguo rikoretwo rigitindiko muno ni uria wakire deputy president Rigathi wa Gachagua no ningi ica ikuhe president wa tene Uhuru wa Kenyatta na muno miario yake ya muthenya wa Friday kiumia githiru nake no ambiriirie kana ne akorirwo agitindika horo ucio wa kuria gicigo gikorwo gikinyitana niguo rikoguo hena ritana ruria andu gukorwo makinyitana na gikiro kinene muno na former president Uhuru Muigai wa Kenyatta ni aririe miario andu aingi materigagirira uge na akiuga ndekwenda mundu uraria siasa irumi thiini wa kiama kia Jubilee na agikoe very specific akira SG wake mundu gwitwo Jeremiah Kioni ndekwenda kuigua mundu uraruma Gachagua na akiuga mundu uri gukorwo agitwarithia siasa irumi thiini wa Jubilee we mwenyewe etapatirida mbere ya aneanite kiama kiu ni gukorwo akimuonia murango wa kuma na nja ni miario ya shepire siasa muno tondu ndaiguaga na guku chinia maji andu makiorania atiriri Jubilee turi o hamwe hei thiini wa opposition no miario ni aririe ne kionania ne ngwicira ne aninire nderetio ni acokirie ciuria nyingi muno na agicoka akiota gucokia kiuria kiu na njira ya uge muno na going forward ni tukuona atiriri ni tugweterera tuone atiriri kiama kia Jubilee thiini wa Mount Kenya ri gikuoya gigukorwo kiambatirite nginya ha alright riu gatagati-ini ka uteti ucio gukirio na gukorwo ati gicigo giki ni kiragibanga ona gutuika riu mwandiki wa ngatheti ino rauga ati kuronekana riu ta kwina kira tugeta centers of power two centers of power exactly tondu riu hena Rigathi wa Gachagua no agikoretwo mutongoria uragithikiririo president Uhuru Kenyatta nake no mutongoria urathikiririo na njira nene muno makiria ni undu wa haria akiugite ni tugere gacira gaka na andu makikararia exactly riu andu tha ici ni metereire kuigua muno ni kuronekana ta andu mena nyota munene muno wa kiria akuga na mwerekero uria kuheana matekwenda gucokia kara haria marumirwo na riu ni aheanite mwerekero ucio tondu ni augite we aranyita baru
Fred Matiang'i aletawe ugukorwo ari murirukia wa tigiti wa kuhuranira giturwa kia president thiini wa kiama kia Jubilee no akihingurite kamwe kikauga kuga ati wona Matiang'i agithie kuria United Opposition acio ru nio magaikara thi maranirie na mamenye no okuneo giturwa giki no akiheanite mwerekera nginyagia hau tukinyite gukinyiria riu ri ni aheanite mwerekera na ngwiciria na ungirora ri Matiang'i ni akoretwo akihungura ituri cia Mount Kenya muno taru ira ndiramuonire Limuru ni njiriga kumuona Murang'a he muthenya njiriga kumuona Kivigoti kuria Kirinyaga ni nyonete akiingira matura ma Mount Kenya muno koguo onake Matiang'i agithie na mbere gutetera nyota wake wa kurugama giti gia president ni aronekana ni egukorwo na tegemeo nene muno hari kura cia Mount Kenya. Right, leu uteti ucio wa kugeria gwibanga na icigo no uragithie na mbere na gutamburukio kuria gicigo-ini gia Coast na kuo kuronekana uteti wa ODM ta bado ugukorwo uri ona kunjugania uteti uria ugubangwo kuria thiini wa gicigo kia Mount gicigo kia Coast kana mabatha na riu gugagituika atiriri no to mobatha tondu gwe Kilifi gwe Lamu gwe Kwale gwe Tana River gwe Taita Taveta gwe county ta ithathatũ guo kana ithano na hari county icio ri county ithatu ciathuritwo atongoria ao mathuritwo na kiama kia ODM niguo riu ntaukionania kiama kia ODM na gikire uge mwena ucio na riu ODM uria egukorwo igithaka muthako wayo ri oyo uguitikirira nginya kuria Coast niguo otoria uguitikirira nginya Western na riu gwatuika ati gicigo giki kihana ta giikarite oro uguo gikirite gitironekana gikitengerania na kugeria kugia ringi na kuiguithania na kwarira na gubanga ndamacia kio gioteti tondu mukiria mwena wa Coast ri mundu uria ukoretwo akinyitirira ODM na gikiro kinene ni mundu gwitwo Ali Hassan Joho na nionekete gisiasa ahanite te kurara kaundu ni ukuririkana makiria hindi iria marwagirira giturua gia president rungu rwa Raila Odinga mwaka wa 2022 ni mundu waigwikaga ena migwe miruru mino ya gioteti na kuringana na uria tumui mundu wa kura siasa ni aroneka ni tagwithitie ndao yake na kuna mundu ugwitwo Jicho Pevu mwena wa Coast ni aronekana ta mwena wa opposition ugukorwo kimutegemea muno gukorwo akimaceria na gukorwo edia sera ciao ku Coast koguo ni maundu tugweterera tuone uria mekuiga na tuonekana hihi mundu ugwitwo Joho hihi egukinya handu arike siasa-ini na makiria kuhurira ODM defe uguo niguo maundu makihana kuria Rift Valley ni kurakionekana ta kwina urumwe tondu president William Ruto ni aregete kunyitithania murugo to Gideon Moi na riu marakiaria na ruthiomi rumwe guko mwena wa Ikamba-ini ona kuo no kurakimurikwo na njira nene muno Kalonzo Musyoka ni akoretwo ehandite mwena wa mung'ethaniro ona gutuika kurio gicunjie gia tongoria marakiuga mwena wa thirikari niguo wagireire president William Ruto ni arakigeria guthondeka njira cia kuingira kuguo kiumia giki ni gukorwo agithie ku icera ria thiku 4 niguo kwambĩrĩria muthenya wa Wednesday na nitugũgĩkorwo tũgĩtanya tuone nĩ atĩa maũndũ ma gũgĩkorwo magĩbangwo Nyanza ndĩramenyekana ũrĩa maũndũ marĩcoka gũikara thutha-inĩ na rĩu maũndũ magĩikarĩte ũguo na ngwĩciria haha Ukambani rĩ he kaũndũ tũgũkorwo twetereire maita marĩa president na mũnini wake makoretwo magĩthiĩ Ukambani he mĩario makoretwo me consistent muno nayo ya kugeria kuha Kalonzo nitukurora muno tuone kana ni megũkorwo macenjetie tuni iyo hihi kana ni manogete kumuha matingĩcenjia utamerithitie ndatigaga kuhanda niguo kana ndaigaga mbigi gathi ni reke tuhugukire ngathĩti ino ya The Standard ngwĩciria hau nĩ hauma na rũgano rwĩgimainie na ũhoro wa Matiang'i arĩ ta president not president agukorwo akirirukia ni agama ne ndangerire muno toko ndurite muno ni no joy raini raini ni onekana ni auma
Ini ori ni clear. Athake nani. Kindu itangika no guthiururuka no muthiururuko. Muthiururuko ria ri. No raini. Muthiururuko cio no guo itangi. No raini no raini. Ndani ndona panareta macheso. Ndurite. Rĩu rĩ rũgano rũu ngũcia nĩ twarũhutĩrĩria tũgĩthiangaga ũguo. Nĩguo. Ngathĩti ĩno ya The Standard kĩndũ kĩrĩa ĩramũrĩka nĩ ũhoro wĩgiĩ ũrĩa gĩcigo gĩkĩ gĩa Afrika irathĩro kĩronekana kwambĩrĩria rĩu atongoria akĩo kuonekana ta marambĩrĩria gũcenjia na makonekana rĩu ta maranjĩria kũingĩria kĩndũ gĩtagwo ũtongoria wa kĩimla o dictator ũtongoria wa mathũri Tongoria wa gĩthũri. No toni atatu no tumete uge mathũri. Nĩ mathũri. Rĩu rĩ ũhoro ũyũ umanĩte na gũkorwo atĩ nĩ kũrarĩ na anake arĩa makoragwo marĩ arũĩrĩria ihoto cia ũmũndũ arĩa maragĩthiĩte bũrũri-inĩ wa Uganda mathiĩte o tarĩki 1 mweri wa 10 na makĩnyitwo magĩikio thĩinĩ wa ngwĩciria njera cia kĩmbirarũ nĩguo kũu thĩinĩ wa bũrũri wa Uganda. Na ũhoro ũyũ President wa Uganda Yoweri Kaguta Museveni rĩ nĩ arakorirwo agĩtĩkanĩria naguo atĩ nĩma arũĩrĩri acio a ihoto nĩ marakorirwo marĩ bũrũri-inĩ ũcio nĩ marakoretwo mekuo no nĩ marekereirio nĩ magĩkinyire gũkũ bũrũri-inĩ mũthenya wa Saturday nĩguo ona gũtuĩka rĩu ciũria cigakĩyumĩria nyingĩ cia hihi nĩ atĩa gwathire President William Ruto akĩoya kana thirikari ĩkĩoya thikũ 38 38 days makirite matekwaria ũhoro ũcio atĩ kũrabindĩkire nginyagia President wa tene Uhuru Kenyatta ahũre thimũ kũrĩa bũrũri-inĩ wa Uganda nĩguo marekererio nĩguo na ndeto ĩno ya andũ acio erĩ nĩyo Nicholas Oyo na mũndũ gwĩtwo Njagi nĩ ndeto ĩna kĩrigica kĩnene mũno. Andũ aya manyitirwo mĩgwate kũrĩ mweri 1 wa 10 kũrĩa Uganda na mũndũ gwĩtwo Museveni president wa Uganda mũthenya wa Juma TV-inĩ ĩmwe ya kũ Uganda nĩonekire akĩhũra gĩthũri na akĩaria atekũmaka ndeto icio akiuga atĩ ithuĩ bũrũri wa Uganda twĩna bũrũri twamũkagĩra riboti cia gĩkĩro kĩa igũrũ mũno cia ũgacerũ na nĩ twamũkĩrire riboti atĩ kũrĩ na njamba igĩrĩ kuma bũrũri wa Kenya ciĩna ũmenyo mũcacu wa gũbanga mĩrũrũngano cia kinya gũkũ na agĩkiuga nĩ ũracacia araugire nĩ andũ mena experience ya riot gwĩciria ũcio nĩguo ũmenyo mũcacu wa gũbanga mĩrũrũngano na arakiuga atĩ nĩ makĩmanyitire mĩgwate na kĩrĩa kĩrarehe kĩhĩngĩca na ciũria nyingĩ nĩ atĩrĩrĩ kũrĩ mweri 3 wa 10 mwaria wa thigari cia Uganda nĩ augire we gũtirĩ ũndũ moĩ wĩgiĩ njamba icio igĩrĩ na matimonete wiki igĩrĩ thutha ũcio rĩ mbirarũ cia Uganda ikĩrekereria riboti na ikiugao matirĩ andũ ta acio monete no nĩ thutha wa mawakiri gũthiĩ igoti-inĩ rĩa High Court rĩa Uganda kuga nĩ marenda andũ acio erĩ marekererio na rĩu riboti icio igĩrĩ ciarekererio nĩ mbirarũ na spokesperson wa thigari nĩguo igoti rĩa kĩdismissire ũhoro ũcio kĩũria kĩnene nĩ atĩrĩrĩ o toguo woria 1 thigari kana na mbirarũ ici rĩ nĩ kũhenania ciahenanagia kana nĩ maitiamenyaga andũ aya nĩ manyitĩtwo mĩgwate ũndũ ũcio ũngĩ nĩ nginya rĩ gũrakinyire atĩ nĩ intervention ya former president Uhuru Muigai wa Kenyatta nĩ wahũrire thimũ nigetha imwana ici irekererio kĩũria nĩ atĩrĩrĩ wĩra wa foreign affairs minister mũndũ gwĩtwo Musalia Mudavadi nĩ ũrĩkũ foreign affairs na he gĩturwa kĩngĩ gĩkoragwo kuo kĩa minister wa East African African affairs wĩra wake nĩ ũrĩkũ na ũhoro ũcio tũnyitithanie na rĩrĩ tũkĩrekereria na riboti ĩyo kũrĩa Tanzania nakuo no kũrarĩ na ithagathago nĩma na ithagathago icio rĩ
gwakorwo kwina riboti cirauma kuga ati a Kenya ni mararongorerio na gikiro kinene muno targeted na gikiro kinene muno hihi na wetekio ati nio mateithiriirie mirurungano yo kuhanika iria irahanika bururi-ini wa Tanzania niguo na niguo kiumite miario iria iragituika ati ona thirikari ya bururi wa Tanzania ni iragethana na amwe a Kenya na hihi thirikari ya Kenya igakorwo ikionekana tekirite ni kirite piu igoro regi maundu maya uguo na kuo guku bururi-ini wa Kenya gwakorwo ati no gukioneka ngete maundu ma andu kunyitwo migwate andu gugikua moko-ini nginya ma borithi wega fiu President William Ruto muthenya wa ira araugire ati we da gutire andu manyititwo migwate niguo araugire hindi iria ari wathani-ini ni undu wiki hataru ira ni dronire ndeto yake hamuno ya mwanake wakiri wathiete bururi-ini wa Tanzania maundu-ini make o maraha na akinyitwo migwate na arataragiriria uria maikirio karumu makihingirwo thiko I think 7 days makomagio thi magaikirio aracitire Beatles ndiye kana aramaanishaga ndingoingo Beatles ni ndingoingo imathegenyage kou na arakiuga nginya ndagika ya kuma kou ni aratigire mukenya ungi kou koguo uhoro uyu ugukorwo kireirwo toguo toga twina minister wa maundu ma East Africa twina Musalia Mudavadi uria niwe minister wa foreign wa maundu ma ngwataniro ya Kenya na mabũrũri mau mangi twina ambassador thiini wa mabũrũri macio mothe ndeto eno gukorwo ikireirwo ni undu uracora bica ya giconoko muno no toguo ngathĩti kugite ni Trinity of Terror ati ni Trinity ni trio ni andu utatu uria twi kanitha-ini tugaga utatu mutheru uyu ni utatu wotoina waganu wa ma president ni ngathĩti irauga ti thwe touga all right na tugo ngathĩti auga niguo ngathĩti ugite chamu ni atwikirira hari uguo JM ndo ina he nio nenehagia undu naguo ni ngathĩti onenehagia undu ni wega turania atiriri tondu maya ni mabũrũri marutithanagia biashara hamwe ri hindi ria Mukenya arathie Tanzania ri hindi ria Mukenya athie Uganda ri angikorwo akinya kou uri onaguo ta kimaramari na kiunuhire ngwataniro ya mabũrũri maya irorete ku tondu onao ni magiukaga ri kwi hindi ici ni ciuria tubatie kurania na makiria hindi ria bũrũri wa Tanzania wekika maundu ta mau hindi ya ithurano Uganda na werekeire ithurano koguo no nginya turania atiriri hindi ria gwakinya handu Uganda makorwo na ithurano ri a Kenya aria me bũrũri ucio ri magatiritwo atia angikorwo marakionwo tario tondu taru Museveni araugire ati aya ni andu mena experience ya riot ati njuhiga cia mirurungano hindi ria Mukenya uria we Uganda tha ici ri hindi ya ithurano ri agatiritwo atia no nginya turanie ciuria ici tondu muthweri augaga usipozimba ufa utajenga ukuta ungirora uria maundu makoretwo magitindikwo hihi ni maronania kwina bata wa kaundu guthondekwo you're right riria Musalia Mudavadi ringi araria iguru rigi maundu maya ukona ringi hatire na uritu uria ringi uragibatarania kuheo ndeto ni ukuririkana hindi iria Mheshimiwa Martha Karua mathiete bururi-ini wa Uganda na Maraga na magithie magituika ati ni mahingiririo kuingira na Boniface Mwangi na andu aria angi riria uhoro ucio wakinyire kuria thiini wa bunge kamiti ya bunge igi maundu ma nanja wa bururi na ugitiri wa kibiraru niguo iria tongoragio ni mubunge wa naguko Beirut Belgut kwe Beirut na kwe Belgut Beirut ni nja wa bururi Belgut etagwo Nelson Koech augire ati Tanzania ona nefatie kuhingira andu acio nake Mudavadi akiuga ati
nä tå ra take too far ohoro wegie Akenya gukorwo magite nä kä igua ta rä kwaga nä ta njä ra ngä kuga kwaga mä tugo magatwara kå ndå kå raihu må no rä u Akenya gä kwa må rutire maå ndå gå kå mwagä twara nginya. Alright, reke twambe twä kä rie ro hanini tå gä cokereria nä tå kå geria kå rora nginya å rä a ona mabũrũri mangĩ a Kenya marathĩnĩka kwĩna bũrũri wa Russia ũguo nĩ tũgũkorwo tũkĩrora maũndũ macio twambe twĩkĩrie oro hanini nĩ tũracokeria thutha wa ihinda rĩtarĩ kũraihu. Ũrerorera Kameme TV. Usitumie muda wako kupiga ngumi ukuta ukitarajia ubadilike kuwa mlango. Kuwa na ujasiri wa kukubali kuwa kila nyani ana siku yake na yako itatimia ukiupiga moyo konde na kujimakinisha na yaliyo muhimu katika maisha yako. Ili kuset kuwa na ujasiri kama sikiza tune yako, dial *811*630#. Hihi wina kĩũria kana woni wĩgiĩ umemerekia wa Kameme TV? Twandĩkĩre woni waku kũhĩtũkĩra Facebook @Kameme TV Kenya, X @Kameme TV Kenya, na twandĩkĩre email kũhĩtũkĩra info@mediamax.co.ke. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Gĩcigo kĩa Mount Kenya nikio gikoragwo gitongoretie na uge wa no ũgũtuĩka mũtongoria wa bũrũri kumana na wĩingĩ wa aikia a kura. Wale wote walisaliti jamii yetu wanasaliti jamii ya Mlima Kenya. Tukituma Ruto nyumbani mtatangulia. Tutashinda ama tutashinda? Tukashinda kama tutashinda. Na no kĩo gĩcigo kĩrĩa gĩkoragwo kĩrutĩte ma-president atatũ harĩ ma-president atano arĩa matongoretie bũrũri ũyũ kuma rĩrĩa wegwatĩire wĩyathi. Fisi akitaka kula mtoto wake anasema ananuka kama mbuzi. Sisi ni viongozi wa kitaifa na tunatafuta uhusiano na watu wa Kenya yote. Usiangushe, mimi ni jirani yenu hapa. Sasa mkiniangusha mtapitia wapi? No kuma gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2022 gĩcigo gĩkĩ nĩ gĩkoretwo kĩgayũkanĩte, ũndũ ũrĩa wehereirie thutha wa kũhagũrwo kwa Rigathĩ wa Gachagua ta mũnini wa president. Mĩaho ĩtiganĩte ya atongoria ĩkĩranĩra kũnyitithania rũrĩrĩ, no o mũtongoria akoretwo akĩgucĩria na mwena wake. No hihi mũingĩ ũrũgamĩire ha? Nyitanĩra na ithuĩ gũkũ gwa Kameme TV tabarĩra-inĩ ya ũrũmwe witũ, o mũthenya wa mwambĩrĩrio wa kiumia tũkĩaranĩria na Mount Kenya Generals. Ici nĩ njamba citũ kĩũteti. Nĩ ngatho mũno mwĩroreri wa Kameme TV na tũragĩthiĩ na mbere na tabarĩra ya Arahũka rĩkĩratha rũcinĩ rũrũ tũkĩarĩrĩria maũndũ matiganĩte marĩa marakĩhutia bũrũri, marĩa makĩandĩkĩtwo thĩinĩ wa ngathĩti citiganĩte, na no tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra na seneta wa Gũthukio Veronica Maina ihinda rĩothe kumanagia na rĩu nĩ egũkorwo akĩingĩra gũkũ thĩinĩ wa studio. Mbere ya aingĩrĩte reke tũkorwo tũkĩmũrĩkorwo ngathĩti ĩno ya The Standard na he kaũndũ tũkũgwetaga ũhoro wĩgĩmainie na ũrĩa bũrũri wa Kenya ũkoretwo ũkĩhana ta ũrakirĩra maũndũ rĩrĩa Akenya rĩngĩ marakĩonekana ta maragagio nĩ mabũrũri marĩa mangĩ magakorwo nĩ marahinyĩrĩrĩka, na ũhoro ũyũ nĩ ũkĩhetwo ũritũ thĩinĩ wa ngathĩti ĩno ya The Standard, mũno mũno ũkĩmũrĩka ũhoro wĩgĩmainie na mabũrũri ma Uganda na Tanzania marĩa ica-inĩ ikuhĩ makoretwo makĩonekana ta marakĩagagia amwe a Kenya, no ningĩ gũkĩrĩ ona mabũrũri mangĩ marĩa magĩkoretwo makĩonekana ningĩ ta marakĩingĩra ta maragĩtheca ritho rĩa Kenya
oguo na me mundu angigutheca ritho oguo ne gukuonera ni aragucogotha kana karaini agaguthogothaga oguo riu mweri-ini wa keri mwaka uyu ri ni kwari na kiundu kia happenire kuria muhaka-ini wa Kenya na Ethiopia. You're right. Na ategi a thamaki matanyihire 40 ri either magikua kana magikorwo matiramenyekana kuria mathire niguo na uhoro ucio ukihana ta wahingirwo maitho mweri-ini oro wa gatano ri mwaka oro uyu ri ategi engi a thamaki ana oro kou oro handu hau ningi nao mageka atia magikua makiuragwo ni andu aria mekorwo metikitio ni militia kuma kuria bururi-ini wa Ethiopia niguo na uhoro ucio ugikirerwo riria CS wa defense athire bunge na kiuria kiu ri etagwo Tuya Soipan Tuya augire atiriri andu acio maratharikirwo me bururi-ini me mai-ini ma Kenya na koguo ri andu aria mabatie gucokia ciuria icio nia ni ministry ya interior nona tondu eno wa mihaka-ini tondu eno wa mihaka na guthie na nja statement yo no ikorwo ina justification no ndire na justification irege andu aria mabatie kuheana explanation ni ministry ya interior no ministry yo ri ni party ya thirikari niguo na gutiagire na uhoro mumukanu ndenda nguhe scenario enge niguo hihi ukihana meciria maku makorwo manyitanite kuri na anake maratwarwo bururi-ini wa Russia ndeto yake ha muno magathie kuruirira bururi wa Russia na magakorwo ati marathie magatumwo kuria front line hari uguo mbere hari riu nita actually nita maragitira bara-ini ya kurwa na itoi kuma kuria Ukraine actually titoi ni biraru adu trained na mwanake akiuma guku aginya agithie kuria Russia ndarero ni wira uriku athie aca magikinya kuria ne kuria maraheo training ya wiki igire ni twari na mweke wa kwaraniria na umwe wa anake acio aria mahotire kuma kuria bururi-ini ucio niguo maraheo training ya wiki igire niguo magacoka magagitumwo riu kuria bara-ini nona you can imagine na wambere guku Kenya ngona ta kwina loopholes nyingi muno agent ya maratwara andu kundu kou ri muno makiria maramatwara na methingi iriku exactly nona passport ici ciraheanirwo ku tondu wathikiriria rugano ria rwaheanwo ri embassy ya Russia guku bururi-ini kauga ithuĩ turaheana ki tithio turaheana visa icio so ciraheanirwo ku thirikari ni kumenya taramenya president ni ndaiguire ari uhoro ucio no araugire ni mararaniria na president wa Ukraine ni undu wa andu aria manyititwo na magatuo POWs prisoners of war niguo magaikio njera kuria Ukraine makiruira bururi wa Russia niguo you see now the question is araraniria na president wa Ukraine president wa Russia kuria mari nao woni wake ni uriku na uria watwarire mundu uyu ri nigetha akinye hagukinya ni akinya Russia ni atwarwo bara-ini uria wamutwarire ri wa mbere amwirite athi wira uriku wa keri connection kana obvious oko ni ndiratwara mundu ta bururi wa Russia ndina contact person ucio arauga atia uhoro wa mundu twatwara na ni kaundu gategubatara kuhuthiririo tondu Kimani uhoro uyu wa bara ya biraru wa mbere bara no ya Russia na Ukraine ni bara nginya ikoretwo ikiurirwo ni mabururi mena experience nene muno ya bara gukinyite ati mube ujithi wagite wira bururi wa Kenya akauga nie ni nguthi kuruta wira bururi wa Russia ati akinya ku atikirwo advantage. It's very unfortunate na ngwiciria ni wega atongoria nene thirikari-ini rimwe meikirage iratu-ini cia ciari aria me guku bururi-ini wita minister ukeyuria ikorwo ni mwana wakwa
ndetheire wira athie agathondeke rucio rwake no ru niwe wakinya bururi ucio atuo prisoner of war o athiete kwethera uboco rimwe no nginya tuyuragie o mundu wathire ku na ni wega ona makiria aria me thirikari-ini makiuga ni turenda tamu ya keri maundu ta maya mugatwiraga atiriri surely aiko maundu ta maya ni muremetwo gutuhe kihonia ri ni ati ungi murenda hari hakiria eka undu ukugite gabata muno kohoro wa kuria andora marakwira hari iria-ini na kiuria kiria Soipan Tuya oririo thini wa bunge one mundu ni ikaraga thini wa security committee koguo no koro it is within ministry ya interior at least ni agiahintire kaundu gi atiriri this issue ni koretwo thini wa higher level discussion cia security na twina ihonia ici na ici undu wa keri bara ya mai-ini ikoragwo rungu rwa Kenya Navy iria rungu rwa Ministry ya Defense koguo even if it's justifiable Soipan Tuya kurira kiuria kiu bado koro ena goodwill na koro deep down niyo thirikari ina murigo ni irakuwa murigo wa ikuũ icio ni angiacokirie kiuria kiu nigo gwibatarania thirikari hihi igikorwo na murugamo mwe wa ukigimainie na murugamo wa kidiplomasia uria uhana guku bururi-ini na uhoro uyu noguo utamburuketio thiini wa gatheti ya Daily Nation noguo uhetwo uritu gatheti no igitaririo uria President Kaguta Museveni Yoweri Kaguta Museveni agitaga akiumbũranĩtie ati we ni agekire atia ni arakimenyete ndeto ino no maretwo atararirikanaga hindi iyo ma anake acio nyandikite ha twana marigandira niguo haroragia na bathi araragia githeka in fact araugire andu acio ni turamaigite handu ga fridge fridge no dioi ni fridge hana atia but mwerekero ria uroyo ni mabururi maya ri makugeria gucokia wathani wa gacuguma wa kwagarara ihoto cia umundu ri ndena mane muhotoke ni mahinda no menye kuri ona tariu tukirekereria no horo uyu ri kuri ona a Kenya aria mathiaga mabururi-ini mana guku kwarafu exactly na riu magakorwo ati nao mathiaga ku ringi gugakorwo kwina mathina mareyumiria kuguo andu magatecwo andu magakorwo ati ni marahinyiririo andu magakorwo ihoto ciao citiratio you're right bururi wa Kenya ndiwe niki gitumite tariu ngirora bururi ta wa Uganda urore bururi ta wa Philippines mabururi macio meri niguo mabururi macio meri ri makinyire handu ni undu wa gukorwo ati andu ao ni marathagathagio muno mathie mawira na kuria niguo makiamba kurugamia uhoro wigi mainie na andu gukorwo magitumwo kuria mabururi macio either urathie as an individual and of course I don't think digwiciria research nini iria njikite mabururi ta macio ati ma Uganda Philippines na maria mangi ati ni makona bilateral agreement ici tuona cigicainwo guku ati riu tumai andu you know rege no mundu agithire eta mundu kiumbe niguo but ni marugamirio horo ucio at some point niguo mambe magie na agreement na thirikari cia mabururi ma kiarabu niguo ati andu aitu moka guku ihoto ciao citireagararagwo niguo nona na mabururi macio magitikaniria riu magicoka makihingura ki makiheo rutha riu andu no mathie riu akorwo atiriri ona bururi ta ucio wa Uganda ri ona makinyarira Kenya ri ni maragitira andu ao mathie na kuu nja niguo to kugitira ni kwa gukira kuhonia nona uririkane he muiretu etagwo Chepchumba kana etagwo muiretu wathire nenda-ini cio kinyaniria muno agitamba athiete na kuria uguo agacoka agathie akaherithio na gikiro kinene muno mwiri wake by the time okaga ahinjite
Ndiuka no uririkane mbica. Mwiri kinya wi pale. Yes. Na kesi yo ti imwe, ni cases nyingi muno. Na no nginya turanie ciuria nditu. Na gikuyogaga kwa mwaria gukiura kwa mukiri kuorire tene. Tondu riu ri wa mbere okohe undu umwe William Ruto akoretwo akihurira irefe muno ni uhoro wa ku export labor kana gutwara andu nja wa bururi. Na maundu macio no mwaka mathie hand in hand. Yes, ni uratwara andu nja wa bururi. Mikakati iria mwikirite mwita thirikari ri ni mikakati hana atia. Na Kimanito ni ukoragwo na opportunity ya ku interview na ku corona discussions na legislatures kana atungia mawatho, that is senators na abunge. Naona thaici after some few minutes ni ukorwo na one of the senators, one of the powerful senators thini wa thirikari no tondu akiri SG wa UDA. And actually he neikaraga thini wa committee ya speakers. Exactly, the speakers panel. Yeah, speakers panel. Koguo akireo na uge ni akoragwo ari niwe muikaririgeto wa Kewopa. Exactly. Kewopa. Kewopa ni abunge atumia. Magacokaniririo. Na ingi amwe aria maratecekera na ugo mabũrũri ni make arafu. Ni ciana cia atumia. Ni cia na no akire thini wa kamiti citiganite uguo thini wa bunge. Koguo no nyende umurie ti marabanga atia gukinyeria riu mekite atia. Yona tugithii hau ha marabanga atia ri tumenye gukinyeria riu ri mekite atia. Na he kaundu ngwenda kuongera na ti siasa. William Ruto ri ni arauga ni ena kioneki kinene muno gicangararu gia gutua bururi wa Kenya first world country. Okoro he kimwe gia pillars cia mabururi maria mathiete na mbere na magatuika first world countries ni uhoro wa uthondeki wa mawira. Na to uthondeki wa mawira ni mawira decent na mawira aikaria bururi ucio maragunika na makaigeria kanyamu kega. Koguo William Ruto ari thabari-ini ya gutua Kenya bururi wa first world ni ambiririe na gutigirira Kenya ni kwagia mieke ya mawira mathaka mega na magwitirwo nigetha andu matige kuma Kenya mathie makanya mirikire nja wa bururi. All right. Na still no ngero atari mabũrũri maria makorwo mathiete na mbere ri ni ukuona ati ni makoragwo no horo ucio wa kugitira ihoto cia umundu muno niguo na kugitira ihoto cia andu ao. Tariu kungigia magikorwo na mena intelligence intelligence report ya kumonia hihi Kenya kwaya gukona mirurungano. Kenya no gutharikirwo ni itoi niguo marutaga ndumiriri makauga mwimenyerere kanona mucoke na mucie tondu marenda kugitira ki kiria citizens ao. Riu ni tungironete ndumiriri teyo igitumwo ya Akenya aria maikaraga Tanzania. Nona ati he bururi wa Tanzania wigithurano-ini na twina intelligent ene kwina report cia ugacero cirauga kwaya gukorwo na mirurungano na ni turoria Akenya megitire itha matikaume nja kana wona gwakinya ihinda riu mundu ona ni kwagiriru ambe acoke na mucie. Riu ngwiciria no kaundu-ini kau ga kugeria kuga ringi maundu ni magwibatara gubanga bangwo angikorwo no nginya by 2055 tukorwo tutwikite first world country. Na ni kwiragwo kwaria ri ti gutua cira he kiuria ndireyuragia taru mundu angikorwo na iruga ri na ni akoretwo akinyarira ciana ciaku ri agwite iruga riu ri ni ubati guthi gukenerera kweli ati tacokera ringi ndina iruga gwakwa na ciana ciaku ni iceraga gwakwa. Ciana ciaku cioka gwakwa ngoretwo ngimanyarira na gikiro kinene muno gwite iruga riakwa tukenerere. Ni ubatie guka gukenerera nani ne he kurituha he wita mundu ni he kurituha koguo no nginya turani atiriri tondu ithuĩ ni twatumire deputy president kuhitithio gwa Samia ri yari justifiable we guthie gukenerera nake. Ni kiuria turia mwiroreri atwe cira. All right. Reke twambe tukorwo tukimurika rugano rungi rwi haha uguo
na mitambo eno rimwe ni rakienda kurehe thiini wa gatheti wa People Daily hena rogano ruma hona ni ngwendete jigue maoni maku akamuira ngurekereirie niguo tondu na muhunjia muhunjia na no SG wa kiama muhunjia angeona andu mareinge handu guo ri na aneo microphone na age kugweta muhari umwe ri nigua uru tondu muitiririo wa maguta ri nĩ ranyita ũrĩa ndĩrauga ndĩranyita ndeto icio rĩu ningĩ tondu kĩrĩa mũteti na anga ngobia wĩna nyingĩ ingĩaga kũigua meciria maku megie Kalonzo ũrĩa aragĩthiĩte kũrĩa Kang'o ka Jaramogi ri ngũcia ona no ume haha ngoro yaku nditũhĩire na ndikwenda ũguo wĩkimia gĩkĩ ndĩenda nyone mawega hau no wega rĩu rĩ rũgano rũrũ rũtambũrũkĩtio thĩinĩ wa karatathi ga kaigana karatathi gaka nĩ ga kaigana nĩ ga gatano rũgano rũrũ nĩ rwĩgĩmainie na ũrĩa warĩ mũnini wa president Kalonzo Musyoka mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper nĩ arakĩrĩ kũrĩa Kang'o ka Jaramogi gũkĩheana itĩo ciake cia mũthia kũrĩ ũrĩa warĩ prime minister Raila Odinga na akĩrĩ oro kũu ũguo nĩ kũrakĩonekanire ta kũraumĩrire maũndũ mangĩhana ta marenda kũheana dalili ya mũthemba mũna ya kĩũteti nĩguo na hihi maũndũ mangĩgĩthianga ũguo thutha-inĩ roko nĩ marĩ gĩkuo na ũritũ kana rĩngĩ nĩ marĩkĩheana mwerekera ngũrani nĩguo wa mbere agĩũka gũthiĩ gũtiarĩ na mĩbango yo mĩingĩ ya gũthiĩ kũhũrwo ũteti gũtiarĩ tondũ no gũkoretwo kwĩna atongoria a mĩthemba ngũrani mathiĩte kũu ona mũthenya ta wa ira nĩ kũrarĩ na arutani marathiĩte kũu na mama Aida nĩ aramũkĩra ageni a mĩthemba yothe na rĩu koguo Kalonzo Musyoka gũkorwo athiĩte kũu ũguo hihi gũtirarĩ na matanya matĩ kwĩna dalili ya ũteti wĩna mũthemba mũno ũrenda gũcommunicatwo nĩguo no rĩrĩa mathire rĩu magĩkĩambĩrĩria ũhoro wĩgiĩ mĩario rĩ nĩ kwagĩire na mĩario yendire kũhana ta kuonania ta Nyanza hihi ngĩonania kamwerekera fulani ga gĩũteti tondu nĩ gwagĩire na mĩario ya gũcokeria ngatho Kalonzo Musyoka nĩ ũndũ wa gũkorwo atĩ nĩ anyitĩrĩire Raila Odinga maita mahinga matatũ nĩguo 2013 2017 2022 akeherera akauga niĩ nĩ ndakũhe kanya kau werũgama maita merĩ agĩkorwo running mate rita rĩa gatatũ in fact akeherera nginya running mate akiuga my brother niĩ bata nĩ ini formula ĩngĩtũma ũtuĩke president nĩ njiganĩire nayo so rĩu ũhoro ũcio wa gũkorwo atĩ nĩ onanirie ta arerutĩra mũno nĩ ũndũ wa Raila Odinga na akĩonekana ta arĩ mũrata nĩguo ũngĩteanĩria kĩoneki gĩake nĩ ũndũ wa Raila Odinga nĩguo rĩu naguo nĩ wakuirwo na ũritũ mũno nĩ famĩlĩ ĩrĩa ũngĩthikĩrĩria rĩu mwarĩ wa nyina na Raila Odinga Ruth Odinga akĩaria nĩ ũraigua nĩ arauga Kalonzo nĩ arĩ mũrata na kuonania gĩthirĩ gĩa gĩũteti harĩ Kalonzo na rĩu nake James Orengo no ũkũigua mĩario ĩrĩa araria ĩna kaũndũ ĩrenda gũcora na ũmenyera Orengo nĩ ũmwe wa atongoria arĩa rĩu harĩ maũndũ marĩa ũkoretwo ũkĩnjĩra kũgayũkanĩte maita matatũ nĩguo Orengo nĩ ũmwe wa arĩa marũgamĩte matiranyita thirikari mbaru nĩ kuonania kũrara gwa gĩũteti agacoka akonekana rĩu ta angĩhũthĩkana nĩ mwena wa opposition kũgeria gũkinyĩra kura cia mwena ũcio wa Nyanza rĩu warora maũndũ maya mothe meciria maku mahana atĩa wa mbere nĩ kaũndũ ngwĩciria karamakiria andũ aingĩ mũno gĩũteti na mũndũ gwĩtwo Orengo nĩ aronanirie akĩaria ta atuĩte matua tondũ nĩ araugire niĩ ndanakorwo in the same room na Kalonzo maita matatũ akauga my brother niĩ nĩ ũndũ waku nĩ nda step down na nĩ ndakũrathimĩra na nĩ ngũkũhe support Ruth Odinga same thing na nĩ tũgũkorwo tũgĩeterera kuona consistency ya ũhoro ũcio no kũngĩthiĩ na mbere ũguo Kalonzo no akorwo
ahetwo boost mwenene muno hari mnyota wake wa gutuika president na tukione hihi kana no maikinya handu mamwire rita riri ni turagucokeria guoko ni undu wa maita matatu usupportete Raila na ni turakionire ginya Kalonzo Musyoka akiuga mutigetikire mundu aume nanja oke amwire ati we no kumuteithiriria ku sustain ODM inyue ni inyue mo go sustain ODM na ni inyue mo kumiga muoyo na angikorwo he mundu no ngimuteithiriria kuiga ODM muoyo ni nie tondu nie ni njui kioneki kiria Raila Odinga ari nakio of course ni harakionekana it's a battle for ODM tondu Naruto arakiuga na ni ndari founder member so was Kalonzo so ne battle for ODM ne yumeria but andu aria mundu uria kana hihi tukuona family ya Odinga eke hana teramuiyukia ri niguo ucio aronekana tari uriria ni aronekana te kuria na gwiciria going forward othe ni mekugeria kumaofa kindu ona ni kwa kunyanganaguo kuna possibility William Ruto no arehe mundu ta muiritu the daughter to Raila Winnie Odinga ni gwa kunyanganaguo no amurehe thirikari-ini amwegete tagia CS kindu ta kiu ni tugweterera hi ona Kalonzo ekumaofa ki koguo ni kaundu tugweterera tuone Kalonzo no akorwo ena kindu gia kuofa for now kumerera hi no ngakumerera me boardroom-ini me boardroom ti openly for now ndana kindu gia kuofa ati ni ndakuhegete no ngakugaya na thirikari iri roka all right uguo niguo maundu marakihanaga kuria Kang'oka Jaramogi kuria county-ini ya Siaya na uteti ni urakiyumirie ni tugukorwo tukiona ha ndona hena kaundu kangi yumiria na but this now is dependent na opposition uria magethaka game yao niguo wona makinya haria ha gukorwo ati ni matua itua ria no ukaheo tigitire exactly assuming just assuming that Kalonzo Musyoka no ukaneo tigiti ucio niguo wona neyo ri omenye no ririkane President Uhuru Kenyatta uria araiyukirio na aramukirwo hindi ya mehariria na hindi ya mathiko ma Raila Odinga yes that would also mean possibly Kalonzo ageyukio na President Uhuru Kenyatta as much as tutire haha kumwaririria niguo na ni aheanete murugamo wake akauga ati we athurite Matiang'i no ndale ona na hau thutha ni akoretwo na ngwataniro njega na Kalonzo in fact hindi ria mamwe mama tuko maria Uhuru Muigai wa Kenyatta maintainite low profile kana ndonekanaga maundu-ini maingi kumwe gwa kundu kumwe twamuonire ni guthie uhiki-ini wa I think ari daughter kana son wa Kalonzo koguo ngwataniro yao ni yonekanite ikoretwo imatite muno na ngwiciria hindi ria hagakinya ni Kalonzo na Matiang'i kuiguana ngwiciria umwe wa andu aria magakorwo mari muhari-ini wa mbere kumaiguithania na kumera uyu ni atigire u ngwiciria ni Uhuru Muigai wa Kenyatta so rege no hakorwo ona President Uhuru Kenyatta no hakorwo na uge munene muno tondu riu ona kuria Nyanza no athikiririo na gikiro kinene ni aguthikiririo in fact taru ngirora ri na niguo turageragia ginya ku analyze na andu agiri ungirora andu aingi aria me thiini wa opposition ni andu mahete Uhuru Muigai wa Kenyatta gitio Kalonzo Musyoka Matiang'i Eugene Wamalwa Natembea ni mundu wa bararirio ni Uhuru Muigai wa Kenyatta Eugene Wamalwa ni atwitwo CS wa defense ni Uhuru Muigai wa Kenyatta Matiang'i they are close Kalonzo they are close koguo gwiciria mundu uria urorete go take responsibility ya gukorwo muiguithania wa opposition girora na ritho ria kwa ria giuteti ni Uhuru Muigai wa Kenyatta tondu you see wa mbere ni mundu andu acio makimurora ri we gutire na kindu agakorwo agitia ati ni ndirenda mubange haha koguo he stands a chance ya kuiguithania andu aya
So nĩ maũndũ ma gũikara ũguo na gweterera ũtuone ũrĩa magũikara makĩgariũraga. Nĩguo. No ningĩ nĩ kũronekana gĩthurano gĩkĩ gĩgũkorwo kĩna so many unpredictable dynamics. Definitely. Yani gũtiramenyekana wega. No ũgerie gũkinya ikinya rĩrĩ na nĩkĩo nguona rĩngĩ atati aingĩ nĩ megũikara mambĩte gũkira. He rĩrĩ he kanyamũ ndathomithirio nĩ mũndũ the principle of a mountain climber. Principle ya mũndũ ũrĩa ũhambaga kĩrĩma. Atĩ until we sure harĩa ũkinyĩte hatingĩenyenya nĩguo kinyũkagia ikinya rĩrĩ. Exactly, nĩguo kinyũkagia ikinya rĩrĩ rĩngĩ. Koguo ngwĩciria nĩguo hau nĩho mũteti wothe arĩ. Na he kaũndũ ndakwĩrire na noguo ngũcokera ũmũthĩ. Ndeigana kwa igana he mũndũ thaa ici wĩ opposition ũgathiĩ thirikari-inĩ na he mũndũ wĩ thirikari-inĩ ũkaingĩra opposition. Na mũno mũno mũndũ ũrĩa ũkauma thirikari-inĩ aingĩre opposition nĩ ũrĩa ũrarumia opposition mũno. Mũndũ ũrĩa ũkauma opposition aingĩre thirikari-inĩ nĩ ũrĩa ũrarumia thirikari mũno. Mau nĩmo maũndũ marĩa tũkwĩrĩgĩrĩra. Mĩeri 21 harĩ ithurano nĩ mĩaka mĩingĩ mũno. Mũno. A lot. No tũrĩkoragwo haha na nĩ ndĩkũririkanagia. Ũkaigua wanaigua mũndũ akiugua Ruto anipe nini mimi wheelbarrow acoka akaingĩra thirikari-inĩ akauga niĩ ndirĩ ndona mũthamaki ũhana ũyũ twĩ nake. Naguo mwena ũyũ ũngĩ. Naguo mwena ũyũ ũngĩ. Twanaigua ũ. Agĩcoka agĩthiĩ opposition. Kwenda kũrumio rũcinĩ no andũ nĩ mamũmenya. Ona tweheretie no ko ndeciria ũrenda kuga Rigathĩ wa Gachagua. Rigathĩ wa Gachagua nĩ kweherio eheririo thirikari-inĩ. Nĩguo kana tiguo? Nĩguo. Kora nĩ ka impeachment kari kuga atĩa? But you see point ĩrĩa tuma nayo nĩ atĩrĩrĩ, he mũthenya waugire mũndũ ũyũ nĩ mwega, he mũthenya waugire mũndũ ũyũ nĩ my brother, no mũthĩ ũganũ. It doesn't matter circumstances iria ciahanĩka. The fact remains to be he mũthenya wamwĩtire mchawi ũmũthĩ rũciũ ũkĩmwĩta my brother. Koguo mau nĩ mamwe ma maũndũ marĩa tũkwĩrĩgĩrĩra na nĩ maũndũ mamwe ma marĩa no nginya mekũhanĩka. Alright. Oguo nĩguo maũndũ magĩikarĩte na tũtanatigana na ũhoro ũcio wa Kalonzo rĩ. Kiumia gĩkĩ President William Ruto nĩ aragĩthiĩ kũrĩa ikamba-inĩ. Nĩguo. I don't know kũringana nawe warora ũguo icera rĩrĩ rĩa President William Ruto kũrĩa ikamba-inĩ rĩrĩa athiĩte kũguo hĩndĩ ĩno ya Mashujaa. Nĩ ndamũthikĩrĩirie akĩaria na wamũthikĩrĩria ũkona tondũ icera rĩu nĩ rĩagĩbangĩtwo tigane Raila Odinga wa gĩcokia kũhurũka oro ihinda rĩu. No rĩu wathikĩrĩria ũkona ndama ciake cia kĩũteti ũrĩa aracibanga kũrĩa mwena wa ikamba-inĩ. Rĩngĩ ena interest nene mũno na ikamba-inĩ mũno. Rĩu arora dynamics iria cikũyumĩria kũ kana ũteti ũrĩa akũgeria kũbanga wiki ĩno rĩ. Of course kwĩna ũhoro wĩgiĩ kwĩranĩra ciĩranĩro cia mawĩra, maĩ, mabarabara. But gĩsiasa ona egũthaka ndama cihana atĩa? Gĩsiasa o toguo tũkugĩte rĩ, we nĩ ekũgeria ũrĩa wothe angĩhota ndakaringe Kalonzo na nĩ egũkorwo akĩgeria hihi kũmuha. No nĩ ndĩrekwĩra na ngecirĩria arĩa me rungu rwake nĩ mekũgeria kũringa Kalonzo na njĩra ya gũkiuga mũndũ ũyũ agĩkoretwo thirikari-inĩ mĩaka igana, mabara mũtirĩ maĩ, mũtiũke thirikari-inĩ mũrutĩrwo wĩra. Na rĩu nĩ wamenya mũtongoria wa bũrũri he message angĩkorwo akĩenda gũ communicate no we ndekũmĩaria. Koguo nĩ egũkorwo hihi agĩtũmĩra arĩa me rungu rwake gũ communicate ka message fulani nĩgetha rĩrĩ nĩgetha akĩigĩrĩre beti cierĩ. Mwena wake rĩ aigĩrĩre beti ya kuha Kalonzo, mwena ũyũ ũngĩ rĩ aigĩrĩre beti ya rĩrĩ mũndũ ũyũ angĩkarega gũka rĩ nĩ wega twambie kũmũtegũra gĩũteti. Koguo nĩ ahota gũtũmĩra athiriti yake kwambia gũtegũra Kalonzo gĩũteti. Mũndũ ũyũ akoretwo thirikari-inĩ ndekĩte o no mũtiũke thirikari ĩno ĩramwĩciria wega. Mũingĩ nĩ ũrona to gũthikĩrĩria nĩ haritũ
na makiria ni okorwo he siasa drona na ndreciragia ukabira ni uguthie thi ya 27 bado tribalism ni gukorwo but is that tribalism? Of course it is. Kuga ati angiko Kalonzo ndari thirikari ni tutire kuo. No, hena handu ngoretwo ngiuria nginya atongoria and I think ni hega tungithia ngoguo hagie na utheri. Where do we draw the line between tribalism na gukorwo na interest cia region na mutongoria wa region? Where do we draw the line? In my own opinion, ingiuga we draw the line hindi ya mutongoria arauga nitunyitane ithuĩ twita rurire X nitunyitane, no ndarauga turanyitana tuthie ku. Tondu hindi ya turauga regional interest ni hindi ya mutongoria arauga atiriri nitunyitane tondu ikamba-ini tutire mabarari bara tubangiinire bara, nitunyitane tondu tutire na maĩ tubangiinire maĩ. No hindi uratwira nitunyitane tuingire tugathondeka thirikari ri arafu twathondeka etio ekarehe maendeleo macio tukiurania atiriri hindi ya wari kuo ri tondu wari thirikari-ini ri ni mokire maendeleo macio. It is not automatic na ni undu mwandu mafati manyite. Let me give you a scenario. Western ni kwina ritana riu ria nitunyitane aria maratongoria ritana riu meko me thirikari-ini so Mudavadi ni manatungata thirikari-ini ingi matungatite nyingi piu kwanja. And then so how can we go down to mean ati riu koguo ringi makiuga nitunyitane ringi ni ukabira riu ri haha mura organize twanyitana tu tondu turi ruriri fulani no gutiri kindu turetia tondu uririkane na he kindu Mudavadi ahuragwo nakio muno no ambangiinite uhoro wa mabarabara. Maundu macio mothe werirwo gutiri kindu na kimwohetwo no ni ukirite koguo no nginya twire atiriri na no nginya bado nginya turania kiuria gi atiriri Kimani hindi ria turera muingi ni tunyitane ri muingi niguo takoragwo nyitanite kana ithu kana atongoria nio matako manyitanite we wonaga taria we no we haha gucokia ciuria ni ndi haha kuria ndikuheana no ni kuhagira thagiri no riri ni kiuria it's a rhetoric question no nginya andu meyurie ciuria icio na tuyurie mundu aratwira tunyitane gethaki to taru ri taru okorwo ni ta ithuĩ twĩta mbeũ njĩthĩ niĩ ngĩra mbeũ njĩthĩ nĩ tunyitane twĩta mbeũ njĩthĩ niĩ nĩ ndĩmeraga nĩ tunyitane nigetha okorwo nĩ mĩeke ya mawĩra tuhote kũbargain nigetha mũtongoria okorwo nĩ ta thĩinĩ wa county level tugathũrima tukamũria we wĩta governor rĩ nĩ maũndũ marĩkũ ũhotete gũkinyanĩria ma wandĩkani wa mbeũ njĩthĩ nigetha maundu maria twanyitana nigetha tuhote gutetera kiria kirahutia mundu wothe. All right. So back to President William Ruto's tour kuria Ukambani ikamba-ini. So warora muigiri is it likely to, of course President augire ni anindire siasa cia ukabira, so again I don't know why okiuga ati siasa icio ni ciri okuo ithe ndaugire oguo ni augire riu koguo arathie ikamba-ini gutari na ukabira ni augire no koguo arathie no taru umuthi ngiuga umuthi ni Sunday ri no nikuo tuge JM augire umuthi ni Sunday but no ndi na tuka Sunday. President is not any other person. Augire ni ahotete ku ni ahotete through uteti wa 2022 tondu njira ria agiukire nayo ri yari ya uhoro wigie irathi andu aikiro cia thi na andu aikiro cia iguru nona riu na akiuga ati ni ahotete. In fact that statement he has made it even on international forums neguo kana tiguo he handu harandi like twambe tuheane maundu maria mahanikite kuga ni ndĩretĩkia ni augite kuga ni augite etiguo kuga ni augite haya riu ni tukiassume neguo kuhana ni aingira ikamba-ini how do you expect him akorwo akimanuva na akorwo agicenjia dynamics uria cikoretwo
for the longest. Nĩ hegũkorwo he haritũ mũno, but I know he will try. Na mũno kĩrĩa kũgeria nĩ kwĩrĩra andũ ciĩranĩro. Ũtoguo gũkwĩrĩte ũhoro wa maĩ, ũhoro wa mabarabara, na ũhoro wa ũthondeki wa mawĩra. Nĩ gũkorwo akĩgeria kũmauha mũno. No ũhoro ũcio na kũmonia nĩ tũramwĩciria maũndũ macio nĩ gũkorwo ũtoguo auga nĩ augire nĩ ahotete kũnina ũkabira. Koguo augire. Koguo nĩ ekũgeria atĩrĩrĩ. Okay, reke ngũrio wĩta mũteti. Nĩ kĩũndũ kĩrĩkũ gĩgekĩka Kenya nĩguo rĩu tuge atĩ kĩrĩa kĩaugĩtwo nĩ twanina ũkabira rĩ tũkiuge rĩu tũgũkiuga nĩkĩ gĩgekĩka kana nĩkĩ tũkona? Wa mbere appointments nĩ ikaria those speak volume kũringana na ũrĩa andũ makaheo appointments cia mawĩra. Na ndenda ũringithanie na ihinda rĩrĩ. Nĩ ihinda rĩrĩ na nĩkĩo ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ ũkabira nĩ tũrona tũtarĩ mũthiru. Tondũ nĩgetha ũthire no nginya nĩ matua maritũ mũno by the way it's not easy. Ti hahũthũ. Ndenda ũnjĩre atĩrĩrĩ. Wona twakinya ihinda rĩu. Rĩrĩa ihinda rĩrĩa tũtakĩrĩ kũringana na ndĩona tũrauga tũtirĩ tũrakinya hau. Tũtirĩ tũrakinya no twĩhenirie. Aya, twakinya ihinda rĩu rĩ, ndenda ũnjĩre atĩrĩrĩ. Tũtigakoragwo na gĩcigo gĩtagwo Mount Kenya. Nĩgakorwo. Tũtigakorwo na gĩcigo gĩtagwo Western. Tondũ gĩcigo gĩtagwo Mount Kenya gĩikaragwo nĩ Agĩkũyũ, Aembu na Meru. Largely. Up to say 90%. You are right. Gĩcigo gĩtagwo Rift Valley nĩ kĩrĩa arĩa maikaraga kũu. Gĩcigo gĩtagwo Western na Nyanza na ona Eastern ũguo. Rĩu ndenda ũnjĩre atĩrĩrĩ twakinya harĩa tũgakĩgeria kũhana nĩ kũringithania mĩario ya president akorwo agakorwo kwa ihinda rĩu na maũndũ ũrĩa mahana. Nĩ tũgakorwo na icigo icio? Nĩ cigakorwo ho. So icigo icio rĩ tondũ no ũkĩiguĩte nginya rĩrĩa kwarĩ na mũjadala wa impeachment gũgĩtuĩka gĩcigo anga kĩ ũguo. Ciũkagĩra ha in terms of tribalism? Tribalism ĩgathira rĩrĩ kana hĩndĩ ĩrĩa tũgakinya hau twĩta bũrũri tuge tũtirĩ na tribalism nĩ hĩndĩ ĩrĩa rĩrĩ nginya meciria-inĩ makwa ngakoragwo ngĩmenya atĩ obici no thiĩ na ngore mũndũ wa tribe fulani na andungatĩre ta mũndũ ũrĩa ũngĩ. Ta rĩu thaa ici rĩ na twarie ma twarie ma ĩrĩa ĩtagwo ma no njigue obici fulani nĩ mũgĩkũyũ wĩkuo nyingĩre kũu ndĩ very comfortable. Twarie ma Kĩmani kaniĩ nĩ niĩ ngĩikaraga niĩ nĩ nyingĩrĩte obici cigana ũna na ngerwo ndanatũmwo nĩ mũndũ ngerwo thiĩ kũna ng'ania nĩ mũndũ witũ nĩ egũtungatĩra kana ngoria ngaigua mũndũ anjũria atĩrĩrĩ obici ĩyo na nĩ ũkoragwo kuo. Is it given? It's given. It's not. Ti given. But it applies. Nĩ apply in some instances. Na gĩkĩro kĩnene. No ĩkorwo gĩtarĩ gĩkĩro kĩnene. No, it's not given. It's not given atĩ ũngĩũka gũkũ rĩu tondũ ndĩ mũgĩkũyũ nawe ũraria Gĩkũyũ atĩ no nginya ngũtungatĩre ũrĩa we ũkwendaga. Nĩma. To nginya no probability ĩrĩa nene. Hena probability. Hena probability. Rĩu rĩ aya ũcio anga nĩ nyingĩraga ofici political mũno. Icio nĩ ofici political. Ũngĩthiĩ bengi ũtungatagĩrwo nĩ andũ arĩa me kũu. Ũthiĩ maofici maya mangĩ andũ arĩa magũtungatagĩra no andũ arĩa angĩ makĩrĩ kũu mahetwo mawĩra na gũkĩrĩ institutions na kambuni na places of work andũ maigĩte nginya ũhoro wĩgiĩ kwandĩkana. Ũgakora atĩ mũndũ arandĩkwo based on merit no ti kũringana na atĩ CEO akoragwo mũgĩkũyũ so trickle down nĩ Gĩkũyũ gĩtheri. Rĩu rĩ hena kaũndũ ũtarĩ ũranjĩra twakinya hau rĩ ũgakorwo kũhana atĩa? Twakinya hau nĩ kaũndũ kau ndĩrenda ũnjĩre. Rĩu rĩ nĩ point yo wa gweta
uhoro uyu wa ati hena ofici kana he makambuni urathi ugakora ti ati tondu mundu ni wa tribe fulani nikio wamukira motungata nikio wandikwo wira o translate bururi wothe kuma private institution mawafici ma thirikari kundu guothe leu naguo horo wege maine na appointment to ni ukugwetete ri so ihinda riri ungerora ri how can you oge assess yate tariu ri ungithikiriria ri ni kugiaga na njorotano ikoragwo ho na ndio no ukoragwo aragia ma tondu ungithikiriria andu aingi aria me opposition maugaga government appointees aige gicunje kiria kinene na makiria thini wa office iria influential maumite tribe ya president. In fact twanaigua ginya mundu okorwo ni ta former deputy president anakorwo ginya na list agathoma aya nio CEOs aria twina bururi-ini wa Kenya, aya nio PS aria twina okorwo ni every ministry okorwo CS no wa tribe no PS na kenwa a certain kana eketuge to ni makiugaga ndiraquote miario yao makauga oko CS aumite Gikuyu kana another tribe, PS aumite thini wa ruriri rwa Kalenjin. No like rogamiro hau tondu ni gwenda hihi tutiga kiugio le maugaga no ni kyodoga quoting da quote no ruona makiugaga ri onjerire ona president yauga ri ndagiuga muthe ni Sunday na ithuĩ twĩtĩkire na twĩ wĩra rĩu nawe ri acio matingiuga ũguo twage kurora ministry iria cihana ũguo no ni maheanaga evidence ni macithomaga niguo ndenda turore ministry imwe ya muthemba ucio kana at least he ministry 22 tutegutinda tugitara ati ni guku na guku tutigakihana ta turakienda ku drive agenda fulani niguo ni ministry cigana cihana uguo tusitare kana ongecitara no wega no ndukagwete maritwa ma andu aya ya migunda ya kigina makiria riu hau kabere ya migunda ya kigina ya ugitiri ya githomo ya uthami ugitirire tukona CS wetagwo Kipchumba Murkomen PS wake etagwo ate Raymond Omolo. Haya na nikio ndakwira atiriri okoro CS no wa mwena uyu PS akauma mwena uria okoro PS no wa mwena uria CS no ginya na nikio ndakwira nie ni ndama quote na ndakiuga ni maheanaga oira ujuriria atiriri hindi ria tugakinya hau ri twakorwo na bururi uhana atia twakorwo na bururi uria ati ona mundu ageria gwetha evidence ya tribalism thini wa appointment ndarona to this fairness. Okay. Kenya be menyithie mwiroreri uhoro wigie Stahili app Stahili app mwiroreri wa Kameme TV eno ndire na ukabira eno egunaga mundu wothe urathikiriria ruthiomi ruru na to nginya mundu akorwo we mugiku ni gwithia ruthiomi ruru no anyita riu Stahili app yokete gukuguna mwiroreri wa Kameme TV na ungidownload Stahili app thini wa thimu yaku haria ha Play Store niho ekoragwo ukami download ugacoka ukarumira mawatho na mitaratara eno mawatho mahana atiriri wona wa download ni ugwika survey ya kurio ciuria cieho ciuria cire na uhuthu wa gucicokia na ndungikirituhirwo ni uhoro wacio na gatagataine kau uguo no gukorwo ukiurio wikire special code wakiurio wikire special code ugagikira Kameme TV na ugakirugama mweke wa gukorwo ati ni gukorwo ukihotanira data bundles na ciroka ororio thimu-ini yaku mwiroreri wa Kameme TV citiraikara na citiracerithirio na hatire undu ungi urabatarania gwika ciragukinyira imwe kwa imwe thiini wa thimu yaku. Ningi no uhuthire Stahili app gukorwo ugika shopping thiini wa supermarket citiganite iria cikigete na unyitaniri na Stahili app na endia indo mwanya mwanya na thondeki indo mwanya mwanya na wagura kindu kugerera Stahili app mwiroreri wa Kameme TV ugakorwo ati ni ukuheo kindu gitagwo cashback thiini wa thimu yaku. Cashback
nĩ gũkiuga atĩ no agĩikirio oro wa gatũĩ na wakĩhota gũkorwo atĩ nĩ wagunĩka ona kĩrĩa ũkũgũrĩte akorwo nĩ ga shopping ũgwĩkĩte no agĩikirio kĩndũ thĩinĩ wa thimũ yaku ũndũ atĩ nĩ ũgũkĩhota nginya gwĩkĩra ngari yaku maguta kana ũgĩkorwo kũhũthagĩra ngari ici cigĩtagio nenda-inĩ wakorwo atĩ nĩ ũkũhota gwĩtia ngari na wone kanyamũ ũngĩkĩrĩha ga kũinũkia shopping ĩyo wagĩkorwo ũgĩka. Koguo Stahili app nĩ ĩragĩũka kũgunĩte na njĩra ĩyo nĩ ĩragwĩciria na ũgakĩũrio na gĩtĩo kĩnene mũno atĩ gĩbarũa gĩaku kĩnene nĩ gĩa gũthiĩ harĩa Play Store-inĩ ũgakĩ-download Stahili app na ũgakĩambĩrĩria gũkĩgunĩka na njĩra ĩyo. Twakĩgweta nĩ tũgũikara tũkĩririkananagia ũhoro wĩngĩ mainie na Stahili app mwĩroreri wa Kameme TV. Na rĩu ndĩrenda tũkorwo tũkĩrĩkĩria hau ngwĩciria nĩ ndakũhe kanya kega gũkorwo ũkĩarĩria maũndũ macio guo. Ngwenda uge kiugo gĩaku kĩa mũthia nĩguo tũkorwo tũkĩnyitana na Senator Veronica Maina na ke tũkĩigue meciria make megemainie maũndũ matiganĩte. Thengio mũno Kimani, ngĩrĩkĩrĩria ngeithie mbeũ njĩthĩ othe bũrũri-inĩ makĩria Gen Z na ndĩmaririkanie ũhoro wa kĩama kĩrĩa gitũ The Economic Pillars Alliance Party na maingĩre kũu tũra-register *509# maingĩre kũu tũ-register nĩgetha tũbange rũciũ rwitũ tondũ nĩ thabarĩ ya rũciũ bangagwo ũmũthĩ. Ĩni asante ĩni wagĩthiĩ kũrĩa mbeũ-inĩ njethĩ-rĩ ũmere nĩ twamageithia na nĩo rũciũ rwa bũrũri kana nĩ twakinyire nĩo ũmũthĩ na rũciũ rwa bũrũri na marauga atĩrĩrĩ angĩkorwo matirĩ metha-inĩ they will break the table. If you are not in the table then we break the table. Ago matirĩ metha-inĩ me menu-inĩ na rĩu hau rĩ